Kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta taũni-inĩ ya Kisumu, aruti a wĩra marĩ ihenya-inĩ rĩa ndagĩka cia mũthia makĩgeria kũrĩkĩrĩria meharĩrĩria ma kĩgomano gĩkĩ kĩa mwanya kĩrĩa kĩrarehe hamwe ajumbe matanyihĩire 8,000. Kũringana na aharĩrĩria a kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩgatabanio kuma tarĩki 17 nginyagia tarĩki 21, ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mekĩrĩirwo kuona tiga ajumbe a ngathĩ ya igũrũ kuma mabũrũri matiganĩte, president mũgwanja nĩ magekinyia kaunti-inĩ ĩno. We have got a very, very precise operation order on those areas where the guests will be staying, and we want to assure the delegates that their security is guaranteed on a 24-hour basis. As we are looking at the register so far, there are about just over 6,000 who have registered to come in. So it's going to be the biggest conference that Kisumu has ever had, and we are very proud. Onjoria kuma kaunti ya Kisumu nĩ morĩtio mahũthĩre mweke wa monanio marĩa maharĩrĩirio hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo kũhũra njeki ũtonga wa kaunti ĩno na gĩkĩro kĩnene. You will see we've got huge exhibition areas where people are going to come in and showcase what they manufacture or what services they offer. We want to encourage them to ensure that they liaise with the trade department, especially at the city of Kisumu, so that they book and participate in the bazaar that we are going to have at Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground that will be running concurrently with this summit. Na kumana na ũingĩ ũyũ wa andũ, mĩkawa ũndũ ũmwe na mĩciĩ ya andũ kuma kaunti cia Kakamega, Vihiga na Siaya nĩ gatagatĩ ka ĩrĩa yongereirwo ithabu-inĩ rĩa kũrĩa makiri ma ageni makaheo ũikaro ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe. All of these properties were accredited three times. We did three audits together with TRA, the Tourism Regulatory Authority. And so after that, we start to move into Airbnbs and homestays. So we are going to be bringing in, over the next 10 days to 12 to 2 weeks, about 14,000 buying customers. So you can imagine the kind of money that is going to be left here. Nĩ kĩgomano gĩturĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ magana ma andũ kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũmwe na onjoria na maciaro ma gũtabanio kĩgomano gĩa gĩkĩro ta gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kisumu merĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kũiguĩka ona thutha wakĩo gũtirihwo. The youth, women, PWDs, able-bodied men and women are on this site, 1,000 every day, working on different aspects: water, the tent, the ICT component, the service providers that are dealing with the LED screens, the sound system. Niliajiriwa kazi ya mkono hii ya mjengo, huwa nalipwa 500 per day. Hii kazi imenisaidia. Kuna nyumba ilikuwa inajengwa na ilikuwa imesimama kule kwetu, lakini saa hizi kazi inaendelea vizuri, napata pesa kidogo dogo, kidogo kidogo ninatumana. Maana kuna wengine walikuwa idle kwa kupata ile kipato chenye inafaa wapate kila siku, lakini kwa vile wale Afro City walikuja hivi, vijana wengi nayo wamepata kazi. Unapata kama saa hii sasa wazano, vijana wako juu. Kĩgomano gĩkĩ gĩtabanagio o thutha wa mĩaka 3 kwa ihinda rĩa thikũ 5 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.